Nĩ mũcemanio ũrĩa ũrehete hamwe makĩria ya ikundi 50 cia wendi mwega hamwe na thirikari warĩrĩria ũrĩa mangĩnyihanyihia namba ya airĩtu arĩa mohaga nda marĩ thĩ ya mĩaka 18 na arĩa mohete nda ũrĩa mangĩcokio cukuru. Thirikari yugĩte makĩria ya airĩtu acio 450 nĩ mohire nda mwaka mũhĩtũku. Mwaka uliopita kwa mfano tumekuwa na idadi ya mimba kama takriban 1400. Mwaka uliopita ulikuwa ni kama pia mwaka wa 2018 ulikuwa ni kama 450,000. Airĩtu karikia kũgĩa nda mũndũ ũtuĩkaga wa kumia kana wa gũtuĩka nĩ uma cukuru mũno nĩ kairĩtu. Itũra rĩa Gĩbĩra kaunti ya Nairobi turacemania na Martha Osoro ũrĩa aratwĩra ohire nda kĩrathi gĩa 8 ũndũ ũrĩa watũmire atige mathomo kwa ihinda rĩa mĩaka 4 nĩguo ahote kũrera mwana wake. Venye nilipata mimba watoto wa shule wakuni accept hata walimu, but venye nilipata mimba mimi ndio nilikuwa the best kwa class yetu. Sasa nilikuwa na feel ni kama mimi ni bad example juu mimi ndio nilikuwa na lead kwa class. Sasa ikabidi tu niache shule kwanza. Gĩcunjĩ gĩa 18 kĩa airĩtu arĩa matakinyĩtie mĩaka 18 nĩ mohire nda mwaka ũyũ. Kũu nĩ kuuga mũirĩtu ũmwe harĩ 5 nĩ mohaga nda marĩ anini na ingĩ gũtiganĩria mathomo mao ũndũ ũrĩa ikundi ici cirageria kũmacokia cukuru. Juu that is wakipata mimba itabidi waache shule. Juu mimi pia ilinibidi niache shule ndio sasa tena nimerudi shule. Rĩu ikundi ici makĩria ya 50 ciotorete gũthiĩ kaunti ciothe kũgeria ũrĩa megũtigĩrĩra ciana ciothe iria ciatigire thukuru nĩ ũndũ wa kuoha nda nĩ ciacokereria mathomo. Attention iweze kuwa katika kila sehemu, tuweze kujua kwamba kuna tatizo ambalo tunafaa kutatua. Muratanya mũbango ũyũ ũgũkorwo wa mĩaka igana na ũgũthiĩ ihinda rĩigana atĩa nĩgetha gũtigĩrĩra tũirĩtu tuothe nĩ twathoma? Turatanya twĩkĩrĩte hamwe na Vision 2030. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ augire atĩ by 2030 arenda kuona ũhoro wa twana tũnini kũgĩa nda ũthirĩte. Kaunti cia Narok, Homa Bay, West Pokot, Tana River na Nyamira nĩcio itongoretie thĩinĩ wa riboti ĩyo kũrĩa Narok gĩcunjĩ kĩa 40 kĩa airĩtu anini nĩ mohaga nda marĩ na mĩaka mĩnini nĩ ũndũ wa mĩtugo na mĩikarĩre yao. Kaunti cia gatagatĩ wa bũrũri nĩ imwe cia iria citakoragwo na ciana nyinyi ciroha nda, kũrĩa Murang'a nĩyo kaunti ĩrĩa ĩna ciana nyinyi mũno cioete nda bũrũri-inĩ na gĩcunjĩ gĩa 6. Na iria ciigĩte no cicoke cukuru nĩgetha narĩ maica mao matuĩke ma kwagĩra. Imwe cia itũmi cia airĩtu acio kuoha nda nĩ kwaga mathomo, ũkĩa, kwambĩrĩria kuonana kĩmwĩrĩ marĩ anini, kũhika marĩ anini hamwe na kwaga motungata ma ũgima wa mwĩrĩ wa ũciari. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo mũitĩrĩri wa Wangari.